Rĩendekithia rĩa kwambatĩria mĩcara ya thigari kĩũmbe kuma ciringi 15,000 nginyagia ciringi 30,000 nĩrĩreganĩtwo narĩo nĩ ene kambuni cia ũrangĩri magĩkomithia mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũramati wa thigari cia kĩũmbe PSRA Fazul Mohammed. Makĩaria gũkũ Nairobi, ũtongoria wa ikundi cia ene kambuni ici moigĩte rĩendekithia rĩrĩ kuma rũhonge-inĩ rwa PSRA nĩ mũgarũ na watho na rĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio kaimana. We have consulted all legal practitioners. There is no law under which that illegal directive from Fazul can stand. We have asked our members to ignore it and not sign anything and wait for the consequences. We will deal with those consequences. Moigĩte wĩigĩrĩrĩki wa kwambatĩria mĩcara ũrĩ rungu rwa minista wa Labour na honge ingĩ, no ti rungu rwa Fazul ũrĩa moigĩte akoretwo akĩruta wĩra wiki ta mbogo mwĩtindia. So far, the last time she checked, the law has not changed. The responsibility of determining minimum wage is in Section 46 of the Labour Institutions Act, and she has said she has also seen a letter on the letterhead of office of the president. Ene kambuni ici marahetwo thikũ 7 gũtigĩrĩra nĩ mekĩra ngirimiti ya gwĩtĩkĩra kwambatĩria mĩcara, ũndũ ũrĩa ũronekana kwaga gũkinyanĩra. The market rate right now, highly paid clients, we are waiting embassies, United Nations, they pay around 45,000 because those ones, their money is controlled from another angle. But a normal Kenyan, it ranges between 20 to 30 maximum. Nobody in Kenya can afford security above that. Nobody. Do your research, will come back to us. No one will blackmail us. No one will intimidate us. We have seen enough of these things. So now we are saying that directive is illegal. It is of zero consequence. We have asked our members to completely ignore it. But we have asked the minister to quash it. But we have also said in this statement that we reserve our rights of going elsewhere. Elsewhere is in court. Mongereire rĩendekithia rĩrĩ rĩakinyanĩra rĩgũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa arangĩri makĩria ma milioni 2.5 gũbutwo mawĩra. Ũmũthĩ ũkũngĩkorwo atĩ nĩ tũkwĩrwo nĩ twahingĩrwo mawĩra maitũ nĩ ũndũ wa gũkĩrwo tũtikũhota kũrĩha mĩcara ĩyo, nĩ kuonania ona andũ acio 700,000 matigũkorwo mena wĩra. Na anake arĩa ingĩ twandĩkĩte maga wĩra megũcoka icagi magathumbũrĩra mami witũ, magathumbũrĩra cũcũ witũ, magathumbũrĩra macibũ, magathumbũrĩra hunjia na magathumbũrĩra itũra. Rĩu ikundi ici nĩ ciũrĩte minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kũmathikĩrĩria makĩendekithia Fazul arũgamio wĩra kuona athiĩte na mbere na gũthingithia sekta ya ũrangĩri wa kĩũmbe. There is a fellow called Fazul who is operating like the law is him and the law is and he is the law, and that is not it. It cannot be. And we have said 3 things here. 1, Fazul has no board. Maya magĩthiaga na mbere ikundi ici nĩ cireganĩte na rĩendekithia rĩa arangĩri a kĩũmbe kũheo mahinya ma kũnyita ekũĩrwo oro ũndũ ũmwe na mĩcinga kuona gũtirĩ na watho wa kũramata mĩtaratara ĩno. This act, you can download it. Nowhere does it speak about private security guards having firearms. Nowhere. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.